ceceni ya Inooro TV. Wega muno ni ndu guthina mbere wikarania na ithuĩ nikaenda guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa rĩrĩ ũguo nĩ kuga mbere ya tabarĩra ya kĩmũrĩmo rĩmwe kuma rĩrĩa President Uhuru Kenyatta arutire watho wa kũrũgamia thũgũrĩ ya cuma ngũrũ. Arĩa me biacara-inĩ ĩno nĩ hĩndĩ maraigua ũrugarĩ wa itua rĩu, naguo thogora wa cuma njerũ kuongerereka maita merĩ. Endia a cuma njerũ marauga atĩ gũtirĩ na cuma cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, amu athondeki a cuma njerũ makoragwo makĩhũthĩra mũtukanio wa cuma ngũrũ na njerũ gũthondeka mĩthemba ĩtiganĩte ya cuma. Njenga wa Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kwĩ hĩndĩ thaburia iciko na cuma ingĩ ngũrũ itahurũkaga matũũra-inĩ nĩ kũiywo nĩ andũ arĩa maciendagia kũrĩ agũri a cuma ngũrũ. Barabara-inĩ ya Outer Ring gũthiĩ Donholm, cuma cia gũtira mahiga marĩa manyitagĩrĩra barabara ya igũrũ nĩ cirĩkĩtie gũkonorwo. Aikari arĩa matanenda kuoneka kamera-inĩ makiuga icokaga kwendio imwe cia nduka cia kũgũra cuma ngũrũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Bishota ĩno noyo ĩroneka mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, maya mothe makĩonania nyota ya tũria nĩme ya kũhũnia mĩhuko na thũgũrĩ ĩno, ũndũ ũrĩa warurumũrire marakara ma President Uhuru Kenyatta thutha wa nduma ĩrĩa yatũngire bũrũri nuthu thutha wa kũiywo gwa cuma cia gũtira thitima. And as of today, we will no longer allow, and we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material until we have put in place proper guidelines. Arĩa matigĩirwo thũgũrĩ ĩno rĩu nĩ endia cuma njerũ makiuga meciragia kahũa kao nĩ keruha, no warĩ mũgĩro wa ngoro amu kwa ihinda rĩrĩ thogora wa cuma wongererekete maita merĩ ma hau kabere. Tondũ ũngĩrũthĩria cuma ta D10 previously mbere ya ban irokaga 680 to 710 tukiendia na wholesale na retail. Rĩu thaa ici thiĩte ciringi 900 nginya 950. Chuma imeshoot sababu ile chuma tulikuwa tunanunua 200 400 saa hii iko kwa 800 na kitu. Ile ilikuwa 600 iko 1000. Hii ni ile stand ya gas. Sasa kama hii customer alikuwa anakuja tunasaidiana akili. Tunarokota kwa scrap kidogo kidogo. Kitambo hii ilikuwa inachukua kitu kama 6000 7000. Lakini for now is around 15-16000. Kuni ndio wa fluctuation ino ya bei. Ni kugita na mathina maingĩ. Tondũ cuma ndĩrĩ hĩndĩ ya hũthĩrwo ũkaga kũhũthĩra thimiti. No nginya ũhũthĩre CCL. Ndũngĩaga kũhũthĩra cuma, wae kũhũthĩra binding wire. No nginya itwarane nĩgetha ci reinforce. Rĩu tũkĩaga kwendia cuma kana gũtarĩ cuma, effect ino ĩracoka kũrĩ andũ a thimiti, kũrĩ andũ arĩa mendagia binding wire na maguta mau. Nduka-inĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ya Kenaite barabara-inĩ ya Kagundo mũciĩ mũnene wa Nairobi tũratũngwo nĩ kuburi na aruti wĩra erĩ arĩa matigĩtwo gũkũ amu gũtirĩ thũgũrĩ ĩrathiĩ na mbere. Ndĩna ciana 4 ndĩrathomithia, tũrerwo tarĩu ithuĩ tũtigĩtwo tũrĩ erĩ na tũrerwo next month tũtigũkorwo twĩ wĩra. Gĩcagi nakuo nĩ gwathũkire, kwanza niĩ wa mbere ona ndirĩ gĩcagi. Rĩu aikara uikare ha mwene tu akuone na arwara ikũgĩteithio rĩa gũteithia no ndangĩhota ona hake. Nĩ twehoera piũ twenyihĩtie tũturĩtie maru twamwĩnyihĩrie atũiguĩre tha tũcokerie wĩra wa scrap. Atongoria ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ marauga thĩinĩ wa thikũ 35 hĩtũku rũhonge rũrũ nĩ rũtha ya mamirioni ma mbeca na makiri ma andũ magatema wĩra. Thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩ kũrĩ andũ ũru no ti ingĩ, is less than 10% he milioni ici 5, ũguo tũraria ũhoro wa andũ matangĩkinya 50. Na wĩra ũyũ kũrĩ ũguo ũkoragwo tũroria president ageria tũhingũrĩre, tũtirarega kũbuata guideline icio mararia ũhoro wacio. Guideline nĩ tũkũbuata na ũrĩa wothe tũkwĩrwo nĩguo tũgwĩka, no for now meanwhile tũrĩa haru. There are those who are, asking the head of state to rescind that decision of banning scrap metal, that they'll be able
to self-regulate themselves. If they were really serious, they didn't have to wait for the head of state to make that ban. They should have done that long time ago. Dena mathirikari ya Kenya ndingire mu kudiri na mikora kugikorwo ni mahuraga